Ngwenda kunyita ogeni guku kwa Inooro TV gwirene wi murori twendete na ngoro ito yothe na muthenya uyu wa muthi ndade murugire kindu kiega na itanamba kumurekera ndiraruga ndina mugeni mothe ndina madam gwitwa Joyce. Hello. Hi. Kithio ni gugithira iriko riakwa. Kwana atia? Tena uru. Karibu sana. Thank you muno. Ukijira ni urenda ukituruge nawe. Kura ni ndenda turuge. Na tondu hakuruga nani ni nyendete. Na inge kwira karibu. Thank you muno. So muthiri. No akiona ndina indo nyingi haha. Niguo ndirona. Na kiendera turugire. Ndieka nuri waigua kindu gitagwo Malot Fillet Mignon. No aritugia gikuyu githungu hanini no. Ni tukumenya. Twaruga mignon yo. Itagwo Malot Fillet Mignon. Na toko tukimirianiri na salad itagwo quinoa salad. Okay. So kituriani na sweet potatoes, zituzo si sauteed sweet potatoes. Okay. So hot socket zodekere gakinywaji kaho itagwo pina colada. All right. Na nyabe go introduce kana go make familiar na ingredients ito. Okay. Kuma mwana ore adina shube. Tena seeds ya kwasi ya quinoa, tena gitongoro gitune, tena rosemary, tena garam masala, garlic, red wine. Okay. Au na hode na my lime, tena viage, tena firifiri jiro, tena soy sauce, tena cucumber. Hode na firifiri dune, tena tonyanya tunite tagwa red cherries. Tuna sweet potatoes kana gwashi. Gwashi. Tuna iria ya coconut. Tuna mahuti ma bay leaves. Oho tuna dania. Tuna avocado. Oho tuna sukari. Tuna inanathi. Na tuna nyama ito, no nyama ito ni part ya beef knuckle. Okay, beef knuckle ni ya hothu. Ni hothu fiyo. Okay. Na maguta. Twambiririe riu. Sawa sawa. Koguo ri utuko tugikari tukoba twithabe moko. Utheru ni kindu gia bata riko. Koguo tuko tugika ndenda we ngwaci icio. Okay. Ukorwo kidinangiria tusaku twega. Ona twega twakuruga sauti. Ndio na gore waru ya sauti tena ngagia. Ndaona. Bas to ni mwiroreri. Na ni ri haha ndina beef yakwa. Na ngo ngimeka kindu taga marination. Marination. Kwa hiyo tago beef nako. Hiyo ndo taste. Okay. Usaria musamo. Tena bago si marinate ri. Turesti na gi tu pieces ijega. Hana kindu kiega. Okay. Joke jire mwiroreri atirire. Ino itago beef fillet mignon. Ni rigagwo na riri na kindu tutaga tenderloin. To ginya ati uruge na knuckle. Na ugiaga na knuckle no uruge na tenderloin. Koguo ndukae kwijili mituge ati asa chef augire no nginya rugo na ki na beef knuckle. Riu ri ndeka uguo ri. Go kara bia na marination. Marination na gwikira ka garam masala. Kiraga sube. Tukiraga sube hau. Oho ni nyite ka rosemary. Ona geriga firifiri kau ke hau. Firifiri kombali. Kombali. No need dark soy sauce. Na ka black pepper. Ujirire onawe wanaruga. Ona nie ndanaruga na ni ndugaga ti ati ndanaruga ni ndugaga. Uyu ni undu umwe njendaga gwika on my free time. No ri andu aria makona what do you do on your free time? Riu nie ni kuruga ndugaga. Koguo marination yakwa ni yareka. Ukona uri hana wega. Ona karangi ni gacenjia ndiro kuona gukorwo ngithamba moko niguo ngorwo ngimikia mwaki-ini ri tukorwo ikate tukime pan fry. No ndona andu meka marination mameheaga time. Riu yaku ni ukumihe time? No umihe time na no wage. Gitumia kumihe time ri the more amihe time ri wamba ukamikia fridge. Niguo mucamo ucio ri wigire wega thiini. Tota riu tutikire mathaa mau ri mwira ndete ya tukamwoni ucio. Ni agweterera muno. Riu ri hindi iki agika uguo gwakiria gika uguo. Koguo tukuruga uguo. Niguo. Ino ni garlic. Te gami crush uguo na kahio. Gamikia haha. Uguo niguo nyendaga. Niguo ikakiruta ka taste kau. Ko ndwirite mucamo muingi wa garlic mundekaga ateka uguo. We ogondo da mucamo. Sube. Gasube. Sube ni uteaga mucamo ucio. Wanyita. Uguo ngoya beef yakwa riu. Taste yo ri no mione uwikitie haha direct marination ini. No mione.
no mostly ni ugitumira powder. Oh, the powder, okay. Yendaga garlic igathii kahoro ni mwaki wega niguo karuta juice yayo wega. Okay. No oe chopping board ino yako ehe yaku no itinangiria ho potatoes gitongoro giki ri ndukiendinangirie shape ta ino iteyo circular. Alright. Yatiguo ici nĩ ngũcithambitie nĩ theru rũrĩa gũtũgũciĩka rĩ nĩ kana nĩ wendete kĩndũ deep fried nĩ deep fried gwĩka atĩa? Deep fried waru nĩ deep fryaga waru ta chipo bas tuko tuki uguo koguo na ici no deep fry cihĩa thĩinĩ tũtikareke ningĩ cikĩhĩe ningĩ cihĩe mũno cihĩa nĩguo tũcoka tũcitũcikie gĩtũngũrũ-inĩ tũciĩte kĩ sauté no he mũndũ ũkũnjũthĩ ngwacĩ no nyambe therũkie no wambe ũtherũkie nĩ mũndũ ũkũgirĩtie ũrĩa ũmbaga nginya ũgatherũkia ũtagũtherũkia rĩ ũgacitinangia wega cikahana ũũ ũgacitwara kĩ gĩtũngũrũ-inĩ no ndũgũtherũkia hana ũguo wambe ũtherũkie ngima no ũtherũkie ngima ucoke rũtinangio ũtherũkie hana ũũ ahota kũhĩa na ihenya ikue naguo kewendereirie no ũteithie mwena ũyũ wa mwaki tiguo chopping board yaku mwena ũyũ rĩu ũndũ gĩtinangi tũ pieces tũnini ũmĩcokie haha sawa sawa ĩni hanini ga salad ũtinangi to nĩ kũblend tũlĩ blend koguo pieces njega we maitũ no ĩrahĩa wega maguta maitũ no marahiũha ndakĩona ũtawĩra mwega tũrĩ o hamwe rĩu taũni ngũĩ wĩtagwo Joyce rĩ ndwanjĩire rĩtwa rĩake wĩtagwo Joyce yo mũno nyendete gwĩtania na baba aguo ngauga njĩtagwo Joyce wa Kĩmani yes thuri ũcio rĩnjĩ harĩa arĩ nĩ mũndũ mũkenu mũno aiguĩte nĩ endetwo nĩ kairĩtu gake mũthĩ nĩko karatũrugĩra haha mũthĩ na nĩnjũĩ nĩ agũkena mũno ndikĩũĩ kana nĩ ũrĩ waruga beef ĩho ĩtagwo medium rare no ĩkuga atĩa? Medium rare nĩ ĩrĩa ĩtahĩte wega thĩinĩ biũ nĩyo tũkũruga ũmũthĩ nĩyo ndĩrenda tũruge nĩtiguo menya andũ aingĩ mũgaga nĩ njĩthĩ ĩkoragwo ĩ njĩthĩ bata nĩyonanĩte na mwaki o ĩkĩhĩaga hau rĩ maguta maitũ makona mo mahiũha tũgũ tũkure tũmaĩ nĩguo tũthongete na ndanatũrathonga wega mwĩroreri no tũrathiĩ na mbere na kũruga kĩndũ gĩtagwo fillet mignon na nĩ ya mallard fillet mignon ndũgae gũcenjia mĩtambo wĩikare hau nyambe nguthũke ũguo ndore kana hena mbiru twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha coke tũcokererie ikara o mĩtambo-inĩ